nitha igiri na daika mirongo itatu cia rucine na ndagiuka nigetha tuthi na mbere na ndereti na rucine rwa umuthi twina mugeni oikaine ta Peter Muga kana Reverend Peter Muga akoragwo ri Secretary General thiini wa gikundi gia Kikuyu Council of Elders kana KCE na nitukuutiriria maundu maingi makigi bururi wa Kenya tondu ni muthuri ukiuhigiriire maundu-ini macio na toguo tu tumenye ndundu ya thuri na atumia a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ makinyĩtie kwa maũndũ gũkorwo makĩnyitithania rũrĩrĩ. Karibu sana Reverend. Angĩkorwo ũcenjetie ndatigĩte ũrĩ Secretary General. Ndicenjetie ũguo noguo hetwo wĩra ũcio na nĩguo ndĩrathiĩ na mbere na kũrutĩra rũrĩrĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria tondũ kĩoneki kĩa rũrĩrĩ kana Kikuyu Council of Elders gĩkoragwo kĩrĩ ũrũmwe na wendani wa rũrĩrĩ na bũrũri. Ithuĩ ta rũrĩrĩ twambe twendane na tũgĩe na ũrũmwe, tũcoke rĩu thutha wa gũkorwo na maũndũ macio tũmagaĩre aya angĩ matũthiũrũrũkĩirie, tondũ nĩ ũrakĩmenya rũrĩrĩ rũrũ rũkoragwo rũthiũrũrũkĩirio mwena wa kĩanda nĩ Maathai, mwena wa rũgũrũ nĩ athoni aitũ Kalenjini, na mwena wa rũgongo no Maathai ta Mburu, na mwena wa itherero tũgagĩthiũrũrũkĩrio nĩ Ikamba. Kwoguo ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ athiũrũrũkĩria, no kinya twethe thayũ na andũ acio, na nĩguo tũkoragwo tũgĩka ta rũrĩrĩ hingo ciothe. Karibu sana, ngũhe kanya nĩgetha ũgeithie Agĩkũyũ othe arĩa marerorera Njata TV na mũno makĩria ũkĩmere kana kũrĩa umire nĩ kwega. Nyũmba itũ thai na Ngai aromũrathima. Nĩ tũkeneire Ngai nĩ gũtũraria na nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Njĩtĩkĩtie mĩena yothe yumaga huhori, kwĩna thayũ bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa Ngai gũtuĩka nĩ atwendete na agatũhe thayũ. Na niĩ kũrĩa nyumĩte gũkũ Nairobi ti kũraihu, njĩra-inĩ ciakwa ciothe ndagerera, kũrĩa guothe ndagerera ndĩraigua thayũ thayũ thayũ. Ona arĩa marenda kũrehe ngacĩka onao marerwo maikare mena thayũ, na ngoro ciao ingĩgĩa thayũ ona meciria mao nĩ mekũgĩa thayũ. Na nĩ ũndũ ũcio ngwenda andũ ona kumanagia na gũthiĩ na mbere, ona twetereire igoti rĩrĩ rĩtue itua rĩcokie mũthamaki witũ kana rĩkindĩre mũthamaki witũ gĩtĩ-inĩ, ngwenda andũ mothe mecirie thayũ, tondũ thayũ ndũgũrĩkaga, thayũ heanagwo nĩ ithe witũ. Na andũ arĩa othe mendaga gũthũkia thayũ mamenye nĩ thũ cia Ngai, na Ngai ndarĩ tha na andũ arĩa mendaga gũthũkĩria arĩa angĩ thayũ. Thengiũ mũno Reverend Peter Muga, na nĩwe mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tũtanaingĩra harĩ Kikuyu Council of Elders, mũrũgamo wanyu igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere igoti-inĩ kana ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩthiru, no ahutĩrĩria tũrigicĩirio nĩ Maathai, Thamburu na Karenjini mwena ũrĩa ũngĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana bũrũri wa Gĩkũyũ, na mĩaka ta ĩtano mĩthiru ũguo nĩ mwahotire gũkorwo mũkĩnyita rũrĩrĩ rwa Karenjin rũgĩkorwo rũkĩingĩra gĩkabu-inĩ, atĩ rĩu gũtirĩ ngucanio. Rĩu ningĩ nĩ kũronekana Maathai ta marahotire gũkorwo mũkĩmaikia njegeke. Mũno reke tuge ti gũikia njegeke mũno, tuge atĩrĩrĩ, handũ hothe harĩa athuri hatiagaga thayũ, tondũ ithuĩ ta athuri tũkoragwo tũtireciragia ta ateti. Nĩ mũteti hingo ciothe areciria andũ ake ihinda rĩrĩ, mũcara, nda yake, maũndũ make, kura ciake ũrĩa egũcibenyerera. No athuri tũkoragwo ithuĩ tũgĩciria ũhoro wa tũcũcũ, glad children. Rĩu wakira ũguo ũgeciria we nĩwe wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩmenyerera glad child yaku kana gacũcũ gaku kana kaguka gaku, tondũ gatirĩ na hinya na gatirĩ na ũndũ kangĩhota. Rĩu ũgeciragia nĩ atĩa mũngĩka nĩgetha andũ acio maikare na thayũ? Inyuĩ mwĩhao no mwĩgitĩre, no acio mangĩgitĩrwo nũ? Na rĩrĩa ũtarĩ ho rĩ, magateithio nũ? Rĩu nĩ ũkĩone hendekaga mũgĩe na ũhoro wa kũiguithania na thayũ. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio ntaririkana ona ithuĩ andũ arĩa maroire wĩyathi matwĩraga, na nĩ ndirikanaga mũthuri ũmwe wĩtagwo General Mũirũrĩ, na nĩwe akoragwo chairman wa vetting committee ya Kikuyu Council of Elders, twĩra rĩrĩa marĩ mbara-inĩ matiarũaga nĩ ũndũ wa rũthiru rũrĩa rwĩ central, tondũ gwakĩrĩ rũthiru rũingĩ hĩndĩ ĩyo. Marũaga nĩ ũndũ wa bũrũri wothe handũ wa rũma, bũrũri wa Kenya. No ririkane maita maingĩ, Bwana Kĩmondo, kĩndũ kĩmwe andũ matarĩ ma understand kana matarĩ metĩkĩra wega
ne ati mugikuyu ri hiriria wothe wa muono ona akiumira na hinya muno aikie kura ndakoragwo hingo ciothe agiciria ati araikia kura ni undu wa hau ari we ni bururi wakiendete na waya ngiri riria uraigua mena mbara na makiuga uria wothe mekuga magituhukwo ni miario ri o ni wathani mendaga utiganu wa mugikuyu na kabira ici ingi ni ati mugikuyu arenda arenda bururi na nikio mugikuyu gutire handu atonaga hehega ha guikara umuthi ungitara mathanduko maria moimite macimba kuria madera magithie na haha nyiri ni undu wa mugikuyu gukorwo aumite haria shaka athie nginya madera akarute wira kuo tondu ni atite madera ta bururi wake agikuyu me haria Lamu matiumakaga ona gwathia atia tondu ni mendete bururi ucio ni maui agikuyu me Kware tondu ni mendete bururi wa Kenya koguo gutire handu matangithie marute wira na kio tondu mugikuyu ni athurite gutuika njararuhi koguo ni umagaraga agathie nginya ona Eldoret agathie Tarubo agathie Bugoma Busia gutire handu tutari ona Turukana tuihurite kuo ti kindu kingi ni tondu ithuiri tui Kenya ni bururi witu na ni tuwendete no kuri andu angi undu othe ona tariu ni uroria tugitua guthurana andu amwe moimage Mombatha mambate ati na kuu mathi mugikuyu ndanoima haria ri arakimenye Kenya angi moimage guku Nairobi ati makua nie mirigo mathiite macoke na kuu kwao riu wona ithui mukenya mugikuyu ndekuma haria ri tondu kuri aguothe ari niwe akurie bururi witagwo Kenya na niguo warwiirwo na niguo waitairwo thakame koguo ndu waitairwo thakame gacigo getagwo gicigirira gia Central aca waitairwo thakame wothe kuma Fanga nginya Kiunga kuma Isebania nginya Rokichogio koguo hathire handu bururi we mugima kuma hau riu mwanyitithania rurire rwa Gikuyu na kuria Bugoma by the way na no murakuriru mukinyitithania andu aingi muno na ngwiciri undu muratuoni uhoro ucio ni githurano giki kirakonjo gikihetuka kuma hau mukorwo mukinyitithania andu rurire rwa Gikuyu na angi to kurio kundu tutendo muno ungithii kuria Karia-ini na guku gicoa-ini nii ngwenda gukwira Martin ati gutiri kundu tutendetwo kindu kimwe gwikite ni kwaga twagaga kuoya ikinya ria guthii kumagara tondu ta riu tareke tuge ni uronire kiumia gikirathirire andu a kuria Migori na andu a kuria kana Ruo Council of Elders makiruta statement makaugao marenda kuruta wira na thirikari ya uhuru Muigai wa Kenyatta gitumi ni tondu riri o ni kwaririo mataragirio na kuonwo matonagwo ithuĩ muthenya wa gwithurano nigetha guthurano Tuesday Saturday twarĩ mũcemanio Homa Bay na athuri a kũu athuri a cumba athuri a kũu guothe Homa Bay County na tũgĩũka tũkĩgerera gĩthii o mũthenya oro ũcio na mbere ĩyo nĩ twathiĩte Migori ta kũrĩa Kuria nĩ tũkoretwo tũingĩrĩte kuo thikũ nyingĩ mũno na andũ athuri acio rĩrĩa twaragia moigaga atĩrĩrĩ o no mende mũno moke mone na guku uria gukoragwo kuhana tondu mahanire ta andu mahingiririo na kuu na no mende kumenya uria tungirutithania wira na tuheane history iria yagiriire tugaga atiriri mujaruo ndakahurithario na mugikuyu akorwo kwari na thina wonekanire hihi ngiigua andu acio makiuga moigaga atiriri thina angikorwo wari oginga odiga we mwene na Kenyatta uhoro ucio wagĩrĩire nĩ gũthirĩra hau ciana ciao na nĩ mathire no macovire na kũrĩa macovire na kũu akorwo gwake gũkĩrĩ na ihinda rĩa gwĩka ũguo no rĩu haha tũrĩ nĩ mũmenye atĩ kũrĩa Homa Bay kana bũrũri ũcio nĩ mwega Gĩthumo nĩ kĩega ũkarora ciaya everywhere gũtirĩ mahiũrĩtie mĩgũnda kũu na mĩgũnda ĩyo rĩ mangĩremwo nĩ kũrĩma rĩ ndũĩ na ithuĩ Gĩkũyũ no tũgĩthiĩ tũkĩmone ũrĩa tũkĩmone handũ ha gũtindaga magĩetha atĩ mũtu magĩtia mũtu na matirĩmaga mũtu ũcio ithuĩ tũthiĩ tũmarĩmĩre na tũmathĩĩre oro kũu na mone bũrũri wao nĩ weka atĩa ndwagarũrũka na nĩ ũndũ ũcio nĩguo tũkwenda rĩguo ũhoro ũcio tũraigua no tũgũthiĩ na mbere na kũiguithania andũ acio nĩ tũrathiĩ no tũgũthiĩ kũu nĩ tũgũcoka kuo Migori nĩ tũgũcoka Homa Bay ona Gĩthumo na Siaya nĩ tũgũthiĩ kauntĩ icio ciothe-rĩ gũtirĩ kũndũ tũtegũthiĩ kũiguithania andũ acio
tondu ongimoria kiria mameneire gikuyu gutire wakere athuri acio akuyothe gutire utahire na mutumia mugikuyu andu acio wakere ciana citu ni ciahikire na citwe na graduation kundu kuu riu guo no ngija tuthii tu make sure ati kundu kuu ciana citu ithiite kana airetu aitu mathiite tondu nio magithiaga ona biashara andu aitu ni marutaga biashara kuu meguo makiruta wira wa biashara kundu kuu ni kinya tuthii tugie na thayu na tumoni uria meguikarania na maikarania na thayu ri bururi wothe ugicoka gukorwo unyitanite ni tuthiite Garissa tukaria na athuri acio muno na magatwira atiriri o makenaga muno gwatha riria mona mugikuyu eharia gitiini tondu ni mamenyaga biashara ni mamenyaga irio iria marĩaga kũrĩa Garissa na kũu North Eastern ciumaga haha Central na ikarora Garissa na itirĩ mũndũ ũcio ũragia ona nĩ matwĩraga hĩndĩ ĩmwe tũthiĩte kuo tũthiĩte na gĩkundi na tũgathiĩ mwea na mbogarĩ kamakũragia gĩthito iria ciugaga thoko ya thĩ kana karati na na kũrĩa kũngĩ na moigaga atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ kwarĩ ngahĩha ya 2007 nĩ matĩire gĩkũyũ mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ magiririo kũhĩtũkĩra kũu okay. Na nĩ maumaga na kũrĩa Northern magereire bũrũri wa gĩkũyũ no marĩgerera na Ikipia yeah. No marĩgerera Nyĩrĩ no marĩgerera Mũrang'a mm. No marĩgerera Kĩambu yeah. Na makĩinũka no taguo arĩa angĩ no marĩgerera Kĩambu magĩthiĩ Garissa mm. Na tũtirĩ thĩna na mũndũ ithuĩ mm-hmm. Twendaga andũ maikare na thayũ na moka maikare gatagatĩ-inĩ gaitũ mm. Na twathiĩ kũu yeah. Matigatũrie tondũ tũtithiaga kũmarĩra njĩ tũthiaga kũruta wĩra na moko maitũ nema thank you mona Leverett na tukiambiriria tondu iyo you my introduction no good at hudiriria maundu maiga no na maikiriirwo lito thino wa gathiti citu no sia meweza digukuria mono e muthuri ukimanaga ngudi haha ucio digukuria ciake no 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 era kwariria tondu ucio ni undu urari uretereirwo muno tondu ni uramenya America ina thina munene muno kuma riria Donald Trump okire andu America no isha ikuhe ona matietikitie mundu muiru no athane no mundu wira uria warutirwo na mbegu ira ya handirwo ni Martin Luther King Jr. Niyo ya chokire gutuika riu uteithio uria watumire mundu ta mundu gwitwo Obama aigire gitikiwa no riri ni kwari na ikundi ngicitagwo neo-Nazis kana andu marendaga uria andu riu Nazism yari ya kunina andu aria matari a Jerimani magietha ruciaro rwigara rwina hinya na rutari na thina na rutari na ndwari riu makiuga no manine andu aria marona nio maramekirira thina makianjiriria kunina Ayahudi ati tondu rio mari na mbeca ciao makianjiriria kunina andu athe arwaru mundu wonekage na thina akaninwo murimu yo niyo ni Nazism niyo yatumire andu a Jerimani mahane ta mekuranwo na thinu engi na niho yatumire Ayahudi uigue moragwo 6 million Jews hede yo tondu o matwikire niyo mena industry niyo maragiria Jerimani itonge tondu ni mamakombeire mbeca no ria gukiri ni ati thina ucio watwarirwo nginya ugitwarwo US wari okuo ni uraririkana ati okorwo ni US thina uria wari kuo hindi iyo ni ati southern section ya bururi ucio yahuthagira Bible ku ensure ati andu no matuike ngombo no mahituka mambata mwena wa north makohorwo rubare ogucanio ni tuire the white supremacist ray nao ne wacio moigaga ati mundu muiru akora mundu mweru akoragwo mbitwe superior ukira mundu muiru ni mundu wa bata muno no riu ri na niho marakoretwo magithii haria Charlotte North South Carolina makahurana maracoka marathi kugia na ngucanio ingi na kuria gundu gwitagwo Arizona kwa andu kwa thungu metei muno makanjĩrĩria rĩu Donald Trump agakorwo rake we mwene ona ndarĩ atuĩra andũ acio cira nĩ onaga agĩrĩire nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ acio rĩu nao andũ aya angĩ nĩ maraigua ta manjĩrĩria rĩu gũikio nja na ũririkane Amerika ti ya mũndũ Amerika ona athũngũ nĩ gũka mokire rĩu kwoguo mbara ĩno rĩ ĩrarĩ ya mũthũngũ na mũndũ mũirũ makĩhũrana rĩu arakĩona nĩ mũico ũhoro wa mũndũ mũirũ
akomogoma akomogora kio ni atiriri ti munene na ndari na hinya gukira mundu muiru andu airu no ni gwitia matete yaga muno mena hinya muiru na kuri furuli wa America by the way ni maronekana ta marone ta maraigwa ta mehingicire ndiramenya hi ni gukoro magithura Trump ni nyonaga ohingo ciothe magatheti na kina media ciothe ironanio mauru make na ekiti ugo Trump kedu ekiteri ni gitonga gituriku ni gutonga agacoka agaturika liuli detekitie we ni wamenya ona Trump andu matia mwi wambere ni makimwi ni maundu maria kite biashara ciake Trump Towers all over ona guku gwito ni okite kwenda guthondeka golf club hari ya railway club akihigishwo na gwikirirwo injunction ni ya the late Mutula Kilonzo niyo magiririe hindi Kenya railway yendaga gukomborithia area iyo ya koreri Donald Trump niguo okite na ni akoragwo na gathina tondu ni onaga ni ahingicirwo guo ni aiguaga Kenya ritwa Kenya ni aigua akirimena ni undu woguo ni tondu ni onete opportunity ya investment akigirio tondu ni mendaga haha hakorwo he green zone ga between town na mwena wa Rugongo aiu hau ni huendaga guthondeka golf course na yari ya kifahari muno point area iho ni ati Trump wona hede wana korwa athinite akafayo bankruptcy na hotavi ruwa chokire ninge kumira na nyamweta go apprentice na apprentice ri yari agwikithia ya ndu interviews mudwa kero uria manyitane meke biashara fulani kana wira munama ke management ewa tiraki you are hired or you are fired liwa do the magi muita Mr. Firing and Hiring liu attitude yo yaku mira na gukorwa ukirietwo ni media atari na touch na common man mudu ikaraga higo jio the hare iguru niwe liu are hire theini wake wa siasa na liu niho agihatumite akakorwo hare ya matiraiguithania ona ni ukuona gwake state house kana white house ihanite raika revolving door oyo akaigira koima na andu aria othe makoretwo we akoretwo agika siasa tari biashara areka uriekaga deals the art of deals ni warikana ibuku rĩtagwo ũguo rĩu akoretwo hingo ciothe akĩrana na tũgwĩka ũũ no ũgacoka akona matiradeliva kũguo akaigua ndarĩ na spacious nĩ kũbaya na kũhaya ũguo rĩu nĩguo thĩna wake koreto haya tutaningira hari murugama wa Kikuyu Council of Elders hari uhoro uria ukiri thiini wa Supreme hari na uhoro ngiuma ngathĩti-inĩ ĩno na nĩ andũ arĩa marenda gũkorwo magĩthurwo gĩturwa gĩa speaker wa bunge thĩini wa bunge ya Senate arĩa marenda gũkorwo magĩthurwo gĩtĩ kĩa deputy speaker kuna mũndũ wĩtwo Johnson Sakaja Susan Kihika na Kimani wa Matangi kũringana nawe no ũrona hihi agĩrĩire atiriri senate deputy speaker acio the gutire mundu utagireere na kiria gekwenda no kumiko sure ati matina ni giarwa ma matina batterio muno riu ta Sakaja hana ikunu arabatire kwa bata gutire mundu uramwi we ni akionekaga ena meciria mega na mwanake mwega no ni gukienda akigie na uhoro ucio wa gwikindira speaker ndikwenda mundu wina mayoyo ikwenda mundu mahome ikwenda mundu wikindirite tondu urathikiriria andu othe ni mana ma ujiria riu ri age yake no yambe irugwo mwaka yake no ihahe tano ona no hindi aragithurio reke ambe amenyere uhoro ucio guthurwo hindi wengi niguthuthukio ari wagithukio riu ri uguo ni mwega no riu mundu ta Susan ri ni undu wa gender balance no yuke wega na arakiri speaker wa county iyo ni aronania wa Matangi ri ni aiguikite ni aragiriria maundu ma marĩa magĩrĩire ona he hĩndĩ ararĩ na bara kwa andũ makĩona ta tũraga TV-inĩ andũ agũkorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ no tondũ Ngai nĩ aramũiguĩrĩire tharĩ ngwĩciria ngĩthurwo gĩtĩ kĩu rĩ nĩ kĩega mũno
Rudi ni dirona koroni deputy speaker ujio wa matagi na Susan igatagata ine kama acuere etherwomwe hena ndore ngimarenda gitigia speaker hena mudu itwe ekwe etherwo hena mudu itwe Ken Lusaka na Charles Nyachae na Lusaka ni okolirikana na etaithiriirie Jubilee mono kuria Bugoma na ara sacrifice yetigiake arate gitigiake nigetha Jubilee etule hihi kuringana nawe ni agiriire gukorwo kiheo gatigaka na mundu witwo Nyachae nake kuria mwena wa githi na ekwethuro ucio ndaramenyekana wega uhoro wake ekwethuro gwiciria ni ararutire wira mwega na kuringana na kwao no kuru no irumi mararehe iguru ria president ri kuria Turukana ri no etherwo wira ungi na ngimuteithia no rä u reke twambe tå rie gä thii tondå nä kä raumirire na kä rauga nä gä gå ka nä kä radå teithirie tuge å guo å cio nä å mwe wagä nä gå concindwo Ken Lusaka nä aratå teithirie onake reke tuge å guo no nake gwä ciria ona president nä atigä ti itä nyingä må no cia kä ndå gä tagwo cabinet secretaries gigatä kä ndå tå ngä enda kuga ithuä ta ndundu ya rå rä rä rwa gä kå yå cabinet ĩrĩa mũnene gwaka ihinda rĩrĩ he maũndũ maingĩ mũno agĩire kũrora na megiĩ kura citũ tondũ ithe ndigwĩciria mwaka wa mbere kura citũ nĩ ciaheirwo kĩrĩa gĩothe value yacio rĩu ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ tũrenda kuona atĩrĩrĩ nĩ atũnengera value ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ta rĩu tigana ngai ũratũiguĩrĩire gĩkũyũtha korwo president kũngĩragĩire ũndũ president age gũcoka tũngĩatigwo handũ horu mũno tondũ nĩ twamũheire rũtha na agĩthiĩ akĩruta wĩra na kĩo na kũu rũgũrũ ũiguaga gũtirĩ bara akĩte nyingĩ mũno maũndũ marĩa ekĩte wathikĩrĩria ũkaiguo korwo nĩ ũhoro wa subsidies kana gũkũra mathirĩ gũkũrĩra andũ mathirĩ nĩ ũramenya ta hahara mũico-inĩ wa haha Naroko andũ aya a ngano kũrĩ andũ twaiguaga ohera mathirĩ ma AFC ũkaigua mũndũ ũmoherwo mirioni 30 ũrĩa ũngĩ 40 ũrĩa ũngĩ 5 mũgwanja andũ acio ithe ndũrĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno mekĩrwo mũhuko agĩkũ mekĩrĩtwo kĩ ũgacoka gũgoka atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ gũtirĩ president ũtohanagĩra thirĩ wa kahũa no na we kahũa nĩko gakoragwo kũrĩa central no hanĩra thiri ũcio wa kahũa rĩ he thĩna ũkoragwo ho arĩa me ngirigaca ministry rĩ matiriricaga mbeca icio ona ta rĩu rĩrĩa president yaugire gwĩkĩrwo coffee commission rĩ ndĩatuĩkire underfunded yatuĩka underfunded yaimwo mbeca rĩ ĩkũrĩkia atĩa rĩu ĩkĩhana ta ũrĩa yaugire gũtiathire kĩbakĩ noguo ĩkĩte rĩu ithuĩ tũgakorwo twĩna thĩna ũmwe no tũrie president agĩthura andũ aya aririkane kitengo kĩa ngirigaca ũrĩmi mĩaka thate bae gĩtirĩ gĩakorwo gĩgĩcabu icentro gĩtũire gĩcabaga andũ arĩa makũragia ngano na arĩa makũragia mbembe na igwa na katharika no ithuĩ tũtirĩ na ũririkane horticulture nĩyo ĩkoretwo ĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ a gĩkũyũ nĩo makũragia mĩciri mahũa marakũria kahũa macani na iria no ndĩroragwo koguo irio akorwo nĩ araigua no kinya ĩgĩcoke mwena ũcio ĩtũraga mĩaka thate bae rĩ nĩ agayanie maita merĩ ithuĩ atũnengere mwena wa kĩ nĩatũnengere mwena wa ĩno ĩtagwo atũnengere mwena wa cash crop mwena wa ũrĩmi akorwo aumĩte mwena ũyũ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa iria na kahũa na macani na mbeca ciake ona kũribaibwo rĩ taririkana na haha hena Naivasha vegetable na mũcere rĩu maũndũ macio mothe no kinya mambe marorwo na marũmbũiyo will be happier that way gĩtigia speaker wa bunge yana chenwa sebro kiu gĩtironekana kĩna maũndũ maingĩ mũno mũndũ wĩtwo Justin Muturi Dr. James Gesami na mũndũ wĩtwo Dr. Moses Sakuda kiu kĩronekana Justin hihi kũringana na woni wakwa kĩu rĩ Justin rĩ egũkĩrutwo hau andũ reke arĩkie wĩra na rĩrĩ ũcoke ũririkane indo imwe tũkoretwo na thĩna nacio nĩ ũndũ wa rĩrĩ ta rĩu nĩ ũkuona andũ amwe hitĩ icio nene ta century ĩkoretwo ĩhinyĩrĩirio mũno rora mbunge angĩkorwo senate gĩtĩ kĩrarĩ kĩa mũturukana
na tigo tu ya kafira no ne ki ma to rehe rehe de we ge na ne mane yo gete ki yo ne mane ma hatire de ge ke ge ona ge ki ge ru ge national assembly speaker ugo ne wega no no na ginya duare ka constituency ga ke kare ha ga do giri date na ga choka ga tu ka ena wira munene we ne wega kanwa ka uga ke ne ko go ge si dia ga gete ya go na ke uda ge ruoi no point ni ate ni to age ni kuroraga kura ci rauma ku na re wite issue ka he na go kuringana na ke nakura lure hau nehe kwenda haro tagisiko kia buge kia ruirogo sila kena makiria makura giri gana limole ya 50 ona tutayo kena leke tuwari ema ante kumana giana hau netorona aterere constitution yeno de give you guto eta hivye hivye no tuende kogihoteka torifaisi ado gukorwo one man one vote etodri ure kuri ando ma offer represented na ando age makoragwo me ada represented nemanema toru tari ugikora gikigo kya ruiru ki na ando girigana mudu ucio na ru ucio na tiwo kya gine gugituika number 1 agikorwo a leader of majority then wa bugeo todo ena ando age no no ona na hayo leader of majority counting ima ya Garissa ena do kedo girigana reke do ne manma toto na ha ni constituency mwe torari horo ayo riu ni wake ona ha ni turafatara tuikare tukiroraga na baicio na ugihoteka ona constitution ino ni tocheji hida rere kinyete kirie gukinya miaka ayo gwiko freedom tumenye ni ate atukugarurira ithondeko kirie horo gigie gocheje tutanali horo gigie gocheje constitution hena ministers ni nyonete ado magituma ndumiriri theini wa WhatsApp muno makauga minister ya maraenderera makoro maki magikuruhania theini wa thirikari kungikinya president ne ukorwa gitoria ciro rio ri igotine ne minister tari corona hi ni magirire ukorwa magikirwa hau no ahutia mundu gwitwo Kenneth Lusaka urari governor wa Bugoma ne minister uri kweherio Ah, I mean ni samone kana gatago tali nduma wira marutaga ni ali ni mona. Ah, ni kuri amwe mona kana tugeta tugiadi to. Ali toigwa ni anini mona. Kuri andu marutite wira na kio muno. Ndamini sataru nyuko na mundu gwitwa mucheru CS mucheru. Arutaga wira mwe hinya muno. Todu mundu ucio ni we uigananitie media na kamikara information is cyber security maudo majyo mothe. Na ne doketi itaonekaga tene. Ni nitawe minister wa information and technology. Ni ucio ni mwana ni mundu mwe werutire wira muno na ningi urutite wira mwega muno. Ningi mundu ngi ni Sisiri. Sisiri ni arutite wira mwega muno wa kunyitithania jeda na horo wa gutwarithia tari youth tod ni trenda kumanagia na haha ni proposal yakwa ni youth do ni ratuika ni 12 million or so matari na mawira no gutiri undu muritu ndwe thirikari tiyo yandikanaga ha ni ho thina omwe ndu makoretwa naguo makiuga igo jo thirikari ndirakirieti mawira mawira maandikanagwo ni makaboni maria mahetwo hinya na uhoti wa guthuru wa gwika biashara ciao nigetha meke atia maandikane no maingi marenda maheo hinya wa gutunya thirikari mbeca na kuhuta andu wira matekurio na marihe kindu hatari no point ni ati ningienda youth acirio kumanagia na riu tondu andu aya ni aingi muno mambe othe mona othe urarikia form 4 atanathie university kana ni aguthie university akiuma hau abe atwarwo national youth service national youth service mabe maikare ku makarutwo patriotism makarutwo kuruta wira na moko mao na marutwo gwimenyera kwimenya magicoka kuma hau maikara ta mwaka na nuthuri aria maredwo mathie colleges magakirutwo magagithie college na magakikorwo mathona matana thie haha haha campaign ni maraigaga ati mundu ima university akaheo mwaka omwe ri no twedio na matana thie maheo mirio itanda tu mundu akaingira kothi ni ri arenda guthi gwika ri ni aingire kiganda kiu abe onekana ni guo arenda aya heo chance ya gucinjia andu aya ngina megucoka mathie colleges ici ngicita gutaciari college maithi make kirutwo wira uria magirire no mangitwaragwo the riu ni wamenya ona hingwe yo thirikari ni kwamba gukreate more jobs
todo ado igiare mare ne ma containerite handu ciana ciao ciothe ne yoete ena jeo yothe ne mare ndo ona korwo ne otwatwari na guko tanagararu ri bururi wa Kenya ngirimito magirimite muno indo cia mieri ta twitandatu na machoke matuike obesha icio no cio marare ho niguo tari America ni gethe kinya hari ekinyite ona infrastructure iria wonaga ci landmark parks iria cio the ciekuo monuments iria cio the ciekuo darasha iria wonaga ci very unique na cia kirote ne cia kiro ne ne adwa America marie the riria gutare wira turmo ire makimera ithu tugwika ne ho national social security ajiririe agiro ru bururi nduri na mbesha na tutigigikara turi aido ri tondu twaikara turi aido no tuhuranire kana tukiajiririe mitugo iria tagiriire magero o mundu ni ume uge kuriendaga guthi kuruta wira uria wira uria kwenda guthi kuruta ukuheo dola ithatu no ni par par no gaigirwo ike ithatu riria bururi ukagira ri ugeka atia ni rukanengerwo mbeca icio tondu no ugatonga na riu nona ni ho makiire barabara magiaka darasha magiaka parks maundu macio mothe maundu ma thirikari na ndole maiko magitongorimwe o magitongorimwe matongire hamwe na mundu akaigue na pride ya gukorwo ni ndathire Arizona ni ndathire Nebraska ni ndathire kuna gwaka kuruta wira uyu riu oguo no taguo na ithu twagirie ni gwika ciana ici riu thaici haha tari wira gutari wira uria uratuika ti muingi ni moyo othe matwarwo handu hamwe mathii mundu agatwarwo mwena wa Garissa aria ngi girigiri aria ngi kure national youth service itwarwo kundu na kundu na kundu andu acio mathi makarute mawira maria thirikari otherwise ingikorwo riu no igure tutinga yuge inyuthi farafara marugamirirwo ni engineers kuma university riu oro ucio ni ugutuma bururi uyu with 5 years ukorwo wi handu haraihu muno na andu acio ri wa matwara ku national youth service amwe ona meko fatara kwaga kwandikwo meku mako make yandike na magtuike employers aria ngima yumi university me yandike those are the issues okay mwana wa leverage pita mugana no wetu ina kero chini no muthi na no kurokia li hamona gidi kurine kurine na baya sms 0701 17 17 17 ogitomo ni waku ne to korotukiwa mukira tena maudu magito korotu kihutiriria tugisho kiradia lilikana ko ina shiro kire thino igotri ya supreme no to korotukiwa ni wa secretary general wa Kikuyu Council of Elders na no to korotukiwa maudu magi ono horo igi 2022 nige ari mudu iriga kuga forori oyo okorokiganyo machimothe to korotukimenya murugamo wa Kikuyu Council of Elders kugerera mwandiki wa omukaru Pita, mwagatwa beto thibriki, togo shoka hii delitali konene.